Oya King'ori. Nindi tha wa Wanjiru. Uga muthe. Gutire na uru we. Ka kwena thina tondu ona gutire ngugaga atiriri. Tathagathaga andu anyu moke nigetha tucire horo indo ici turenda gucokia tondu Wanjiru ni aragurwo ringi. Ni aronire muthuri. Muthia ni aronire muthuri. Na muharakise tondu ucio nerenda guka kuracia. Muharakise. Okora tiguo no muriganirwo ni indo icio. Rekene he ciakwa itingiurira uguo tondu niwe wakirwe na mahitia. Koguo reke njire athuri aria mokite magire. Aronire mundu ungi wina hakiri. Ida mwire tunari. Iko mugeri aruthio mirwe gotete mwana. Aza mutingeiguana. Na ni ndo ringi iragirwo. Kosa ni ndo racokerio. Na nä rä kå kä rä ire icokera kå rä itacokagio rä u toguo na no nginya irengwo biå lazima thiå gä re makä rä a matigari makwa ona må kä rira må gä coka må kå gä rä te nä kä må kå gä rä te tondå må tarä irwo mwatarä rwo cio kaikä hagio kä na gä nä gä tigä cokaga athuri nä moä kä na gä ticokaga na nä å ndå wa ihinda rä u må irä tu itwa ikarä te kå u na mbå ri mwarutä te cigano na mwatigä tie cigano na marutä te mbå ri 70 na he mbå ri icio rä må tiarutire mbå ri ya gå tira nyondo Eorenga. Safi. Ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon. Nina ningetwo Kata tukihomoka. Mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon. Nina ningetagwo Kata tukihomoka. Yes, we are in the middle of this month. Yes. Yeah. Tarehe ni 15. Yes. Tirago tura maundu membega na riri economy ya Kenya functionaga andu ni maunagirwo kanyamu. Tariki 15 na magakahe ritwa riega muno getagwo Arubaji. Tondu muiko ndakihotia kwandikwo gutamuka advance. Ne turarire Arubaji. It was a norm. Kawaida. Yes. Wakinya tariki 15 ugathi wa abici. Ugathi wa abici ukaria na munene ucio gukora kou. Ukandikirwo ga petty cash. Kona gucia ithanduku. Yes. Agakunira kanyamu. Riu athani aria mekuo ni marekaga nginya urarire no hute. Amakwandikite. Na nä ororete igå na må ico wa mweri no å kakä rä hwo tiete nä å tigä te wä ra na thikå 15 orä nä å rutä te nä waruta 15 å rarä a gå kunä rwo nä kä na nä ciaku na no gå kä ruta magakä rutithania må ico å thiaga kuo å kaigua kwä ra atä ona nwe wä na thä na gå gå kä ra no kwandä kä te akorwo nake ndarä te tona ciana ciake itirä thukuru aiko gå thiä te kå mwä ra unä rwo 7,000 å kwendaga kunä re tondå he kaå ndå kauga gå tengeretie å ndå wä naguo na nä å kä rutä te tiarä thakame ä yo nä å må nete må ndå å cio thikå 15 no å rathiä å kamå korwo gakä mwä ra rä u må nene tondå nä we å kä nyandä kä te na å nyandä kä te ngugaga atä mweri ici 15 tondå nä ciakinya nä rutä te thikå icio 15 rä ndå kä nyunä re ona okorwo nä ngå inya kaigua kwä ra tå hå tä te kambuni nä kå ru må no atä ona ndä ramaka må no atä no å kaga wä ra na nä wokororete na å gä thiä å gå thiä te wohete nginya twaro å nä getha atä ndagakå ime tondå å cio nä guo rä mwä hoko waku wa må ico å kaigua kå ria atä rä rä ko tå raga å rirayaga na må cara wa gå kå kawerera nä kå kå ngä rokaga må nene rä anyikagä ra gå kå tha igä rä na ndiuma gå kå thinacara å kaigua kå ra nä arabuta andå arä a mena mä aka bote gå thiä na igå rå å gakonya må thigo akehera ndå gå korwo nä rä kora å rä a må tumia gå kå nä kuoma kå rä a kä ama gä tatä-inä kä rä a kenyu å tirä må ndå å ngä aria nake gå kå nä kå ru andä kani arä a mekuo nowadays å coke å korete må ndå å cio rä ngä gakambuni gake kena andå ana 5 na nä akwandä kä te wa mbere ndagakå rä hä ra ca secondary NHIF NSSF yo ndagakå rä hä ra ndakarä ha na ndagakwandika nyamå ä no ĩtagwo atä permanent ndangä kwandä ka na wä kå u nä we mä aka må rutä taä ra nake mä aka igana
o ni mwaka waku wa kanana kambuni yo na no wana gore ra perform riu gageciria tondu ona mutikire ingir muko muri atandatu ri wagithie kuri we na ni urona wina ndukoretwo uri muru ona ni we ndereba ona ni mutwaraga nake mbeca bengi wayo ka the following day tene haugitie maguru wakimura munene ni kwenda gukuona ukwenda atia ni gwenda tu gukwariria kidogo tondu ndina ka problem kanini kana karagorire hwai na nigathina tu ngugaga ati kono hutie tu beke ati unegere no kono thiko inya tu cia kiria cia wira uria ndutite ni mbeca uretia ni bia niguo ngugaga ati kono unyonere no kono ni ngiri inya tukaringithania haria muico-ini wa mweri uria ukindihaga ukeheria icio we nduonete wira uria uthiite thi thiko ici uria guikarite uru riu wambiririo gwitia horo wa mbeca ri muico wa mweri ndu ukibatire kwibanga na mucara waku muico wa mweri no ndu munene ni murimu mathini wa murwaru riu ni mahadana ni uru na kihone na ihenya na pole sana no kimwira hone na ihenya no ningi riu ri ngwiciria etha undu mwana ungi tondu guku horo wa mbeca ndungionerwo ihinda riri munene njethera no kono ngiri icio inya kinjethere mitiri ni nguthie gugietha ngora mutumia etha ona ndirakwira horo wothe wigie mbeca ndukamba kwaria riu tha ici maundu ni moru muno uiguaga atiriri ona twakorwo twarumana na mutumia wakwa urori othogia bia maundu makoreirie na bia tana twakorwo twarumana na mutumia wakwa urori maundu makoreirie na bia na ira ni urathiite bengi murathiite nake bengi utwara 500,000 ni muratwarire ona no kuragurwo no murendia andikania ndakunengera aca ndia weterere muico wake wa mweri month lazima ugoje ona wina thina hana atia na nä kå hingo gwakwo na horo tupete kasi atä wä na gathä na karä othe wä nako wathiä tu kå rä a hetiara å gå thiä å mere å coke å thiä kå rä a wandä kä ro gapete kasi ka ngiri icio igä rä kana ngiri icio inya å karengwo må ico wa mweri ona å kä andä kagwo ndereba ya må ndå na ndä ndereba ya må ndå na nä akwandä kä te na å kaigua agä kwä ra rä u gario tathie haria kira uge wikiro itangire ihore kanywa maguta kaihura ka akwira ndirenda tuikuruke nginya Mombatha na tugacoka Friday ukakimwira munene ndungiakinengera kanyamu ndige mucii ukaigua kuria atiriri karoe maroraga iguru koguo ungikua matingiria Gai. Gari othie twarithitie. Eba left. Akiaria na mathimu. Urabura ugo na side mbira. Okarigwo ni muti uri kumwega ungimuhurithia. Kana omone ane rori mwena wake. Okay, yako udia kwira asatiga. The part of the job description. Yes. Akuria tiriri. We ndure twandikanire nguri ha musara wa mbeca cigana ciringi 30 tatire handu twaririe turi hanagire guku gatagati-ini kana tukombanage kana unjitagie mbia ati tondu ni turathie aca that one no koguo ni weterere muico wa mweri kimandie ke mathabu akurihe taruti aria angi awira wekira tondu ngibicana na munene waku ukahurira nyina ngari ukamuria atiri machogo maria meri ndeciria wendie na nä å rä a maragå ru ndemå ndendaga kwenderia ngiri na nä araugire no agå rire 700 mwenderie nä må gå kä rä a må coke mwage gä a kå ruga mwenderie tondå rä rä å yå rä nä kwoma mwena å yå å yå nä ta gwatå ra reri na ithanwa na nä twathiä Mombatha tå gacoka å buraindi athiä kå njå raga na ngarau acoka akweka allowance na agakwira kuria uri komaga wathi kwetha karumu ga ciringi 900 naku uthi ugethe naku kuri andu oru reke ngwire ngai na we wamutwara mikawa iria minene andu amutonjia kuria White Sun tikuo amutonyia we agacoka akuria haria mtu apa ri
Handu twathie tau igwe. Au handu hega muno ta thiurore we ngari metige haha. Metige ha. Hau uthie na gatukutuku. Akunengera ngiri. Riu mangiri ma. Riu yo ngiri ne bea ya guthie ku ya guthie Mutwapa. Na ya guthie gwetha gwa gukoma. Na guthie na kirio riria. Na kirio kuria. Ogiuma ku ndio furisete. Wera thira Safaricom. Ugatie kuhurira arata aku othe kumakomba. Ndaroka gikwiraga ati no twarithie ngari kahora ndiraigua toro. Arenda guke toro. Komete. Komire kanyumba. Aciringi 700. Komire haria hetagwo Bomboruru. Nyumba iria cia ndoro. Yes. Hau no ororagiriria andu hega ungiona toro. Ora kanyumba ka 700. Ora kanyumba ka magana. Oraria 200. Igana 50 tigiti. Akona ngerago ngiri. Kumeki sure. Yes. Ndũngĩgunĩka na ndũngĩteithĩka. Ti atĩ mũndũ ũcio ona nĩ mbia atarĩ ciĩho. Ona nĩ ũrona harĩa araciruta. Enacio. Yes. Enacio. No kũmwĩra tu he onokorwo no ngiri nya ndigĩre andũ akwa rĩu tũgĩthiĩ. Kana ndĩna thĩna. Ndĩna mũrwaru mami ndaraigua wega. Akwĩraga weterere mũico wa mweri. Yes. Aikũragia kotarĩ arata mũndũ ũyũ. Kana mũcara waku ndũhotaga kwĩbanga naguo. Kotahotaga kwĩbanga na mũcara waku. Tondũ nĩkĩbataire ũkĩmenya ngiri icio inyoretio ũbataire gũkorwo nengerete mũtumia agĩikarage nacio. Na gũtirĩ kambuni ĩngĩ ĩrĩhaga mũndũ wĩra ũcio ũrutaga tena ũrĩa ũkũrĩhaga wega we. Basi. Akira amenya gwĩ kambuni irarĩa wega biũ. Kambuni ĩngĩ ĩrĩa ukaigua ta ũkĩmũtiranĩria wĩra ũcio wake hau. Wacoka kiro kaiga Ngai. Maraigua wĩra wagire rĩ. Kende ũrute ndĩraikara gũkũ nĩ kũiganĩra. Njikarĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ no nginya ndute. Ona gwĩ kũndũ ũkoragwo kwandĩkĩtwo mawabici-inĩ. Kana nyamũ iria ciĩtagwo cia kĩrĩa ciĩtagwo atĩa ngurubu. Icio cia WhatsApp. Ngurubu ũkona mũnene andĩka hau. Akaiga na angĩkorwo wĩna mathĩna maku ũtwarĩre andũ anyu. Ũtirĩ advance. Ũkũweterere mbeca mũico wa mweri. Ona ithuĩ tũragiĩka tawe. Mũkwandĩki. Ndũkĩaka advance. Aca. Tena maica marakĩrĩ mega biũ mũno. tũpete kasi na ndũĩ gũthiĩ ũkandĩkĩrwo mũnene agatinia harĩa mũico wa mweri. Ona nginya gwĩ kũndũ ũkerwo atĩ we no woe mbeca as long as ndũnakĩria mũcara waku wa mweri ũcio. Koguo mũico wa mweri ũkaigua atĩ mũndũ araheirwo ciringi ta 1000 kana 2000 ta mũcara. Ona gũkĩrĩ andũ moĩkaine. Nĩ kuoĩkaine atĩ we ndoyaga mũcara mũico wa mweri nĩ kĩndũ woyaga. Ũcio mbai mweri mũgwanja akoragwo arĩte mũcara. Mweri mũgwanja. Na nĩ ũramenya kana we wĩ mũruti wa wĩra wĩ mũndũ trustworthy. Of course. Atĩ ndũngĩtiga wĩra atĩ tondũ nĩ ũrahetwo advance. Rĩu thaa ici ũrothiĩ ũkora mũnene ũmwĩre atĩ ciana ciaku itirĩ thukuru. Akoragia gĩthomo gĩa gĩtuĩkire gĩa kĩrĩa gĩtarĩ marĩhi kuma hĩndĩ ya Kĩbakĩ. Ũthomithagĩria ciana ciaku kũ? Kamwĩra njikia kanyamũ ũya ngaciathire ngaciaikũrũkire ngakĩ. Akwĩraga reke ngũteithie ngwĩre. Ta rĩu ithuĩ ona tũtihotete kũrĩha magoti ma thirikari. Ona akũrutĩre mabuku. Akuonia mathabu ũrĩa mahĩngĩcanĩte. Ona ũrokaigua kwĩra atĩ ona ndirona mũkĩona kĩndũ mweri ũyũ. Mwendagia rangi. Ngonaga ngirinya we. Mwendagia rangi. Ora kariba nĩ karoibagi. Nĩ light industry. Mũkoragwo light industry. Nĩkuo mũkoragwo. Wakwĩra ona ndiona mũkĩona kĩndũ mweri ũyũ. Tondũ ũrĩa maũndũ marathiĩ maikarĩte rĩ. Tondũ ndĩreciria nyambe ndĩhe maũndũ ma KRA. Na ndĩkanie na magoti maya mangĩ. Athiĩ ũkĩraga Wambũgũ nake na Kĩmani ũguo mũndũ amenyere mbia ciake. Agagũtũma ndũnaima na kĩndũ. Arĩa agũtũma kũrĩ arĩa mũrĩmũrutaga wĩra nao mũrĩmũrutaga wĩra ũkamakinyĩria ndũmĩrĩri ya wagagu. Aucho ukamberia gwiciria ona haria gwiciragia te hena mundu ngithie wariri wa mukombe umwire ati ningakuona muico wa mweri. Kĩmani na Wambũgũ nĩ ũkwendaga gũthiĩ kwĩra no werwo ũthiĩ ũmere ona muico wa mweri ciahota kwaga ũtirĩ kĩndũ. Ũkarigwo atĩ nĩ wambe ũmakombe kana ndũmakinyĩrie ndũmĩrĩri.
No, mahinda mararĩ ho things used to work kwarĩ kwega no rĩu ndũĩ ona kuonao rĩu guothe nĩ gũthũkĩte na ona ti kuga atĩ nĩ kwenda kwa mũkwandĩki thima no gũkĩrĩ oru nĩ kũrĩ oru na nĩ kũrĩega mũno no gũkĩrĩ oru mũkwandĩki agakorwo tu nĩ ngudi njirũ ũgagĩkoraga mũndũ ũcio by the way nĩ mũndũ malicious nĩ mũndũ wa mũroro ũguo is a sadist a narcissist narcissist thĩrũ kuona nĩ andũ a mũthemba ũcio no nĩ kũrĩ arĩa wakĩona atĩ nĩ magũikarĩte ũrĩa gũtagĩrĩire na ũkũiguithia na agakwĩra rĩu ti kwega nĩ gũikarĩte ũru mũno reke twetere hihi next month maybe maũndũ mahota gũcenjia kana do this gĩũke rũciũ tũrore kahe ũndũ ũkorwo wĩkĩte atĩa wonekete ũhingũkĩte onokorwo ndigakuonera icio inya-rĩ no gwethere igĩrĩ no ta imagine wĩna ngari ũkuĩte mũndũ mwathiĩ Moro na mũrathiĩ thikũ ithatũ na ũkamwĩra nengera tu 3,000 ndiga mũciĩ akũria kũhũthagĩra mbia atĩa kwĩbangĩra mũcara waku gũtirĩ mbia nyingĩre gũtirĩ mbia nini mwacoka mwakinya Westland agakinyithia ngari kanyamũ gakinyithagia gakwĩrwo ĩiname nĩgetha iyũre wega kanyua 15,000 kanyua 15 na kaneana akarĩha nayo mwĩrire tu 3,000 kana 4 tu ndige mũciĩ ũkanenga mũico wa mweri nĩgetha acio nao mahote gwĩka atĩa ũkĩgariũra me mũciĩ kau anakera ũthiaga ũkĩrigagwo atĩrĩrĩ nĩ nyamũ ya nyandĩkire amũrora ka driving mirror ũkamona hau akomete athamĩtie kanua ũkambia kwĩyũria nĩ mwena ũrĩkũ wa rori mwega ũngĩneana no Ngai agakwĩra ũguo ti wega ũkamũiguĩra tho ũgatigana nake tondũ nĩ ũrona by the way outright nĩ kũrega ti kwaga nĩ kũrega mekataa na arakwĩra tu we kwandĩkĩte wĩra ti mũhoyanage mbia ti mwĩtanagia mbeca kũu gatagatĩ-inĩ ngiri icio ngũyaga ndũngĩta wĩbange nacio mũico wa mweri kandũ ta rĩu ngiri iria ndakohete last month rĩu kaũtwarĩte kũ akĩmwĩra ihĩ nĩũĩ rĩu icio nĩ hingo cukuru iracokirwo nĩ icio ndarĩhire nacio school fees thukuru itirĩhagwo ona ndiarĩkirie kũrĩha school fees andũ a mũcara wanyu matithomithagia ciana kũndũ thukuru irarĩhwo kũruma auco ũgĩcoka kwĩ mama ũkahũrĩra wakinya Moro wa mũiga ingĩra mũcemanio rĩ ũgetirania na ngari ũkoyaga thimũ twakinya wa njĩra nĩ ũteithĩkire rĩu hihi Ngai atĩ gũteithĩka ona ndĩ mũrume agwĩta atĩa ota kwĩra mũndũ ndarĩ hakiri yakũrĩa gĩtoka kĩu gĩaku no gĩkĩrutĩre no gĩgĩtuĩka nĩ gũkũruma rĩ nĩ gũkũruma kĩrakũruma ona wetha wĩra ũngĩ rĩu wetha ũrĩkũ etha wĩra kũndũ ethaga nĩguo mawĩra magire etha tondũ rĩu rĩ ona mũndũ no akĩage kũhe mbia no rĩu ningĩ kanginyaga gũkũruma tamba ũmenye ngũkũ icio wĩtĩre mũndũ ũrĩigaga kũgũra 700 abaigĩte mũtigo ciendio ndagũra raithi maugĩte mũico nĩ ngiri mũrokĩte hamwe magana 7 mũrarega tondũ nake agũraga cia gũthiĩ gũthĩnja cia kũrĩa cia kwendia wa kabonge rĩu no nginya akũgonye gakwĩra ngũkwĩra onani rĩu ngĩendia ngũkĩendia ngiri rĩu gakinyenderia ngiri ndakĩona kĩau wamwĩtĩra akoria atĩrĩrĩ mbeca icio nĩ ndĩrahũthĩrire no njoe weterere Friday mbia kana cierĩ ndĩcioe na 1,200 arenda rĩu 6 tondũ wamwĩtĩra nĩamenya thĩna ũrĩa ũkũrĩte na ũrĩa wekinyĩte atĩ nĩ ngiri ũrekwendia ngiri wekirwo akiuga niĩ Ngai haha mwathani ũkorwo nĩwe wandehire haha ndutaho rĩu gĩkĩ gĩtonga gĩakwa rĩ hatirĩ wĩra kũnuma Don't push back. Don't push back.
wetagwo nyoni ya njamba. Oh yes. Na choka gakora mutumia riu to cio. Ne esira he widowa. Ndika no widowa. Urokire. Ni ahurokire. Yes. Muthuri ucio akera ciana ciake atiriri. Ari akwa na ciana ciakwa riu tondu mamiguo ni agitutigire. Ori ni rikunjuraga. Niguo. Ani nyonete mutumia ngwe na ciana igiri. Nake ni atigirwo ni muthuri we. Hau muthuri ucio na ugakenaga muno. Wakenaga muno. Ucio mutumia akwa nginya volume. Kira volume. Ria mobada. Ati ni acera ngite ndoga kuikia mutumia oe maundu. Aikara na ndongo mothi. Nginya volume. Ni oe mobada. Ati kuhiko ndarutaga wira mambatha. Ndaruta ni kuhika hikite. Ti wira. Ti wira arutite kuhika hikite. Ndu ri undu ngata uconvince mo kana ati ko mo prove wrong. Tondu ri wendo gwitinda na past yake kundu kunene ndugutindanira. Tondu ri ni ahomire nawe ni uhomire. Ni andu amobadha moka na guku hindi ya mathiko igu amakirana ati ka horeririo ri Ngai. Ati ana ati akahika. Gutikire mundu tangera muthuri. Wathi karatina no arakwira kundu karatina mukiura ni handu mungirugama munywe gacai. Ni nginya na kou theini. Yes. Nginya na kou. We oi ha bara-ini tu highway-ini. Akora handu na ukamukaga kona guku theini. Kamukaga kona theini kega muno. Muna kai karatina omi we nawe na kwa ni kia bu. We ni ndandikitwo wira guku. Ndiko ari kundu wira uri andikitwo ari wa kuhika. Aikita kou. Acoka okari agaturisa tondu macoka ringe kanitha-ini na riu agikuirwo ri riu ningi ni ukenda gwicoka ho ndwakibuate mutumia waku na ihenya ugagetha ungi nigetha agikurutarutaga ihoru ukona mundu wakwarangagia nake na ciana ciaku hingi ningirine nehire arakwa story ukamaka kwa yaka no kunywa kahawa tungu kamule kahawa tungu ni gani kahawa gacoka gekirwo gakiria ukamuria gatu ukamani kahawa kajo gaka utinagia karatathi ugekira uguo tu ugakoroga akwira ne twe mabana ni twagekira gakiru base Ole ni akaingirire mwipa akeyuma ukamuria wajiko kawari mobala ithe ndikwira ndarutaga wira we ndu wanyitira ngwira ndaikarire Mombatha miaka ena ndarutaga wira ku Mombatha arutaga wira wa kuhika ikaingite ai boy go it's very hard. Even for ladies, it's very hard for them to come telling you ati ni mahikite ati ni ndahikite ni kuma ndoimire athuri ni arume ni omawigwa makiwa ati mona makira tari uko ni ta muthoni ni uko tukebania nake ni gukimwe no kumenya ndari na mutumia ungi ni ndahikanitie ni kura mano tware manirwo na nginya kamo haito mikire giatumire male mano ndio rero cio nake ari muhigwo nake Akara haiya niĩ na nĩguo ino konwe wa muhitiirie ndiĩ ndahika no ndĩ kana ndahika no ndĩ kana ndakwĩra aca athuri nĩo mamenya malipang'ang'a icio cia gũthiĩ kwĩrutania na in the name ya rĩrĩ atĩ ũyũ ũrenda kũhikia rĩ atĩ ndakaneke kĩũndũ kĩrĩa ũrĩa agwĩkire nĩkĩo ũrenda kũhingũra ngoro ũyũ mũhingũkĩre ngoro na athuri ona tarĩu ingĩmenya mũtumia wahika nĩ ahikĩte ndingĩkwĩra atumia nĩ meranaga Ngai ũcio nĩwe mũthuri waku niĩ ndĩraugire rĩu rĩ niĩ ndĩraugire ndanoga rĩu nĩ gũtinda gũkũ ngĩthiũrũrũkania na arũme haiya reke niĩ ndĩhorere rĩu ndaiganĩrire niĩ na rĩu ndĩrauga ndĩrarutire ngia ciothe rĩ na nĩ wega nĩ wega no nĩwe nĩ arĩ na mũthuri nĩ arĩ na mũtumia ndakwĩrĩte Ngai we ahikanĩtie ndĩia ithuĩ tũgĩthiĩte nginya ũthoni nĩ twathire nginya ũthoni ũcio na ni arakĩnjĩrire atĩ ona matiakoretwo mahikania atĩ mũtumia endaga nĩ twahandire ithĩgĩ haiya onakorwo nĩguo reke niĩ ndĩhorerere koguo nĩ twahatithĩtio mĩruru
Wali ukoria muthuri so muthuri ai kuhikania kari na mundu nyumba kari kuhikania kuhikania kuri mundu ona twaikarire mieri iri akere wewe ndirahikirio na kuhikana ndohore guo ona riu thaa ici ndio ndiravanga atumia maikite ndungiigua ndangikwira nakwira nginya ithe wa mwana ucio ni mahitanirie piu na nginya na ndari ona mwana ucio kuma ciaro riu nambana ni ona kwiraga ati acokire agithie Kataro tukiura no ndire ndacoka kuigua kuma kuri we ringi ati thiko ici uigua horo wa kirori wa ukinyo kirori ni wathirire riu ni Kataro na Canada na abroad ni athire na kina kigia family ingi nako ni agire family ingi nako akoragwo Canada na ni athire na akihikania ukoria na riu ari waku ukerwo arwana guku gathugu gathugu niku na guku Nyonjoro na kuu uguo na mwarutanite ku Nairobi ino ni twakoretwo tweka ati na riu mutiaragia nginya na thimu tutiaragia tukiaria twira ni atia mundu turaria na takataka yo ni no njarie nayo wala ni ane ago thimu maranirie na ithe takataka yo ni no njarie Ereo yo horerete ugu ukarora nginya kanora ukambirie kura kage kogalaine nao tari uri muthuri tari mundurume ri no akorwo ni ahikanitie maita meri kana ona matatu na makare mano na andu ariku nacio na akahikania ringi ni agukwira na agakwira nie uguo uranyona ri ndwende ciana na ciana ni ndeithagia ndithomithagia na ngamarira mundu mena gukwira na upkeep cia mutumia ri ukakumenya kati muthia-ini ona kana ukakumenya no gondu kamenya maica-ini maku kosa kuna andu mariho oru na hikite kuu gundu gutatu gutatu kuria ha thina ringi riu indo ugituika thina ukenda guthie kuracia na icio ikunyanagwo na ndungimenya yes ugituika he mundu gwekete atia watwarite ringi indo ni ukigua kwina kaundu karekwo akawambe otige akaki weterere hanini ni toindo twatwamba tucokio waigua weterere hanini ati we werutira ndi urenda guthie kuracia ukero weterere kidogo ati anga maici historia mukuru ati anga ekite atia ngari atigite anga ki anga ndungithie guita thakame kuu ni king'ori urahurirwo oya king'ori nĩ ithe wa Wanjiru uga muthe gutire na uru kwina thina tondu ona gutire ngugaga atiriri tathagathaga andu anyu muke nigetha tucire uhoro wa indo ici turenda gucokia tondu Wanjiru ni aragurwo ringi ni aronire muthuri muthia ni aronire muthuri na muharakise tondu ucio nirenda guka kuracia muharakise okorwo tiguo no muriganirwo ni indo icio rä ciakwa itingĩũrĩra ũguo tondũ nĩwe wakĩrĩ na mahĩtia koguo reke njĩre athuri arĩa mokĩte magĩre nĩaronire mũndũ ũngĩ wĩna hakiri itha mũirĩtu narĩ iko mũngĩaria rũthiomi rwega ũtete mwana aca mũtingĩiguana na nä indo rä u ningä iragä kosa nä indo racokerio na nä rä kå kä rä ire icokerera kå rä itacokagio rä u tiotoguo na no nginya irengwo biå lazima thiå gä re makä rä a matigari makwa ona må kä riraga må gä coka må kå gä rä te nä kä må kå gä rä te tondå må tarä irwo cio kaikehario kä na gä nä gä tigicokaga athuri nä må ä kä na gä ticokaga na nä å ndå wa ihinda rä u må irä tu itw aikarä te kå u na mbå ri mwarutä te cigana ona mwatigä tie cigana ona marutä te mbå ri 70 na he mbå ri icio rä mutiarutire mburi ya gutira nyondo ĩyo renga atiragĩrwo nyondo ĩyo renga gutira nyondo tiapo we renga ĩyo renga hau renga we ndũĩ kĩrĩra kĩu kĩrĩra kĩu ndũĩ mbũri cianyu 7 mũkanengerwo 17 ndũĩ inyuĩ na baba wanyu na andũ arĩa angĩ gũtirĩ ũndũ mũĩ mũtiũĩ Ũgĩkũyũ mwĩkagĩrĩrwo hau nginya mbũri ĩngĩ ndĩraiguire ĩkĩgwetwo gũkũ nĩ ũrĩa ya gĩtĩthĩ nĩ wacira wa ũrĩa wa Kĩboi renga matiarehete mbũri ya gĩtĩthĩ ona ĩyo renga hau ĩyo nayo nĩ ĩrĩkũ ĩyo ti ithuĩ kaĩ ithuĩ tũrakĩrutaga ona ĩyo umai mũkoranĩrie
La turenda athuri turikagia oroyo. Ati uthoni nduraga kwa thutha wa thaa kenda cia muthenya. Umai mukoranirie nja. Mugairo kamugika twaro. Kora ni ndu tukugirite thabari yothe. Acokerio mburi ithathatu. Thabari yothe. Mburi ithathatu. Tukugirite. Andu twareheire mburi 70. Ungiatigana no ungiatiganire no horo ucio. Mere ona kuria makaumirira. Kuria makaumirira. Murakarite. Riu atumia ndungirwo maundu magagika ate magithondekwo. Riu we no wiritwo kuria no wiritwo ndungimenya. Riu ndikurathie na mbere na kuria. Riu ugakirwo wiki atia ugiuke riu. Ni turaheirwo muthenya ni arahurite thimu. Makiona mutumia ucio agigukundia curu ri. Andu aitura mbere na gete no akunditio ngi. Ada aciari na tamathukumaga na muindo muiretu. Uyu muiretu nake agatuonia horo. Ndiko macokirie iria ingi. Mbere ya COVID na githĩ ndakundĩtio cũrũ. Ndakundĩtio cũrũ. Na indo ici ndikamarĩa. Ici wamũkagĩra o kwamũkĩra. Tenera nginya Don't push back. Don't push back. Don't push. Rwĩmbo nwa rũrũ wĩtagwo mũcamo mwĩtwo tairaga ngoro. Yes. Ngai ona ngĩmũhoya rũcinĩ no mũhoe thaa icio ingĩ. Ndangĩkwĩra nĩ ũnogirie na mahoya. Ngwĩra ũhoro ũcio waku ndirenda. Aca. Ithuĩ andũ nĩtũkĩraga mũndũ. Ngwĩrire weterere. We tiga ũtinda ũkĩhũra thimũ thaa ici. Ngwĩrire weterere we. Ũtinda ũkĩhũra thimũ. Ndateithĩka nĩ ngũkwĩra. Wenda ngĩkwĩria nĩ ngũkwĩra nĩkĩ. Utitiro kidanga. Yeah. It happens. Yes. Yeah, na kaundu kahania gatagathirathirire kari kuo tene. Kari ri tariu ona ndakonaga ona hinde tuikara kuria Zimmerman ri ingiatuikire ni nguthii ri ni undu uria gwakoragwo ringi na uici ri ugakorwo ati nyumba yaku ndungimitiga na ni furati no ndungimitiga utheri ni furati ni furati ni kuria uikaraga we kanyumba gaku no ndugatiga oro uguo na kwi nginya kiatika ndiuka nio maithagia tondu no uri kora gwi kindu gutari katiguo niguo na nikona ringi mundu athie ri ni wethaga mundu ugagetha mundu akimuria riu ri ndina ziko taigire kana ithatu ngukorwo itari kuo no uke unjikaririe kandu akona ire maundu macio na maari kuo ndie kana mathirira muthoni gwaku utigaga ugithi na vaita vaiko wethaga riri gũcia ngĩatĩka nĩ mahonokire tondũ ndĩciragia andũ acio atenere ngwĩcia nĩo mũici amenyaga atĩ andũ wathiĩ ũthire ũgĩcoka atĩ rĩrĩa ũgacoka ona nginya ũthiĩte thabarĩ ũgĩtuĩka atĩ ndũnatiga mũndũ watindaga tu ũkĩhahũka nĩ ũrahahũka na you see ona rĩngĩ ona nĩ wethaga your neighbor ũkamwĩra nĩ ndathiĩ ũndoragĩre imwe wake wamũkagĩra rĩ waiguaga atĩrĩrĩ umefika wapi Kamera nikwambia nitarudi kesho asubuhi. Nitafika by saa 3 asubuhi nitakuwa nimefika. Ai ni kama hapa kwako waliingia. Oi, wametoa nini na nini? Timiko. Sisi tumeamka tukapata mlango imefunguliwa hata ni baba Kamau ndiye alikuwa ananionyesha. Ni kama waliingia na hebu imagine hatujasikia. Aje sasa hatujasikia na hebu angalia kama walibeba mpaka sasa najua TV hiyo imeenda. Na ndi baba Kamau ameingia akasema hata mtugia gasi ni kama hakuna. Aidha wale aikora ikagira bathi Mombasa waide ugakinya rucio serious by the way no raiyo for the floor ni kuoraiyo for the floor ni hakoragwo ri no horo cio wa gugetha mundu ugagetha mundu akimwira atiri ni ngathi na nguaga atiri unajua ile kuria kwanyu ndio na hata gwethe thina si akia Mungu siukuje tu unikalishe hizo siku tatu tondu ni we kwanyu ni ngori tondu mfatio wana gikorwo na ni wikorete ni ukiguangite no konaga mugake nyitaneirio guo ari o hau kiatika nyitaneirio mugaka aroka rucio kamaigwa githambia kuria ground ukamuria ati kwani nini unasikia jana ni kama waliingia wameingia huko namba 10 ukamuria kwani mwenyewe akua
Mwenye amefika kitu saa 9 ya usiku. Ai akakuta ni kama hata kumefunguliwa. Ukamuulia na kumeibiwa aje na waliingilia wapi? Na malamiki hata unakuaga hapa kwa mlango. Ako hiyo igatiriri. Unajua ni kama kuna mtu alisahau kufunga hako kageti. Ona agethi agokethie thabarĩ kana ona wathiĩ kũndũ wathiĩ kiumia kĩgima ũgatiga thitima wakĩtie atĩ nĩgetha gũtuĩka kana redio ona nĩ gwakia redio no ndimenyaga ũrĩa mamenyaga wakoraga nĩ horire wakorirwo waũragĩrwo Stanley namna gani? Poa sana. Tulisema unarudi lini? Na kuja Thursday. Sijui vile sasa tutafanya sababu nimepita hapa ninaona kwani kuna mtu alikuwa huko kwa sababu napata mlango yako umefunguliwa. Ati kufunguliwa? Mlango yako iko on. Like serious? Imefunguliwa, mimi naona mlango yako imefunguliwa na ninakumbuka uliniambia ulikuwa unaenda ushago. Gai lazima ikuwa nimeibiwa. Nimeibiwa. Ebu ingia uangalie nini? Ebu ingia na usikate simu. Ai, wamebeba TV. Okay, hata ni kama wamekula. Walipika. Na levothi bro. Ukarigwa te andu acio maraikũrũkirie indo atia. Gũikũrũka na gũtarĩ mũndũ ũraiguire. Na nginya kuma gate. Na maraima nginya gate. Gũtirĩ mũndũ ũronire. Yes. Hakuna mtu aliona. Na maramenyire atia. Ate ndore kuo. Tondũ no gwaku maraingĩrire. Maratonjire o gwaku. Rĩu ũkamenyeo nĩ inside case. Inside job. Nĩ inside job. Yarutagwo nĩ makĩatĩka maĩndĩ ĩyo. They are very good at it. Very good. And they are perfect to the skill. Rabo rwajirire atiriri. Rona haria mutigairo wa mare ikaraga. Na haria ndũma-inĩ. Haria ndũma-inĩ. Mũndũ amwĩrĩte athi akamuikariria hau thikũ igĩrĩ. Ai ya kerĩ ndaikarire. Ya kerĩ ndaikarire. Nĩkĩ? Na nĩ mũirĩtu. Ora gũkorwo na boyfriend na girlfriend. Akamwĩra tondũ nĩ ndĩrathiĩ na kũrĩa gwitũ harĩa itu nĩ ũrĩa hakoragwo rĩ. Nĩ mwaki wa gwetera. Rĩkinya kamande ikaraga na hau. Nĩ mwaki wa gwetera haraihu rĩ. We nĩwe ũrĩkoragwo kũndũ kũrĩkũ? Kũu njikare ũndorere. Ũnjikarĩrie. Ũndorere ndaikarire thikũ icio cierĩ. Mũirĩtu ũcio. Nĩkĩ nĩ gũkorwo? Aca. Atwĩraga atĩrĩrĩ atĩ akoma rĩ na no gĩtanda kĩrĩa magĩkomaga na boyfriend yake rĩ. Rĩu we wika rĩ aiguaga indo irakoga nyamũ cia mĩthemba yothe. Atĩ rungu rwa gĩtanda atĩ rĩrĩa gwakogire bunda rĩ ĩkĩgamba oi atĩ impire ũtukũ ũcio atĩ naũrĩra kanda ĩyo. Atĩ kanda ĩyo wĩra atĩrĩrĩ ijone ciakwa tigana nacio. Ati ora tigera kera githeri ni kometa ko miaka 3. Nane ndo ciagapaga. No oi. Hale agisomoli. Ni watu hagira ngano icio. Agatwira kwa nani mimi nilala mimi hata sikulala aki. Sikulala. Mwele zo cia maundu we. No gutia iro. Rau kiana. Atu hapa ukaigua tari ngukwate yakoga. Ukirakirite ugeciria ni kwahora we ha gatoroka roka gugwika atiri. Te akigua ng'ombe. Nĩ hania. Ngui cia kũgari ndũgwĩcia nĩ ngui cienja. No nĩ iguire atĩ bunda. Ya rĩrĩa agambire hiho na kĩrĩkia rĩ. No kuma umbi. No na ndũngĩeterera. Ngeterera. Na oria mwene gakwenda. Tigo kana arakana kana gũkwĩra atĩ ndũnaigua wega. Arakwĩra we akomete kumia 3. Thĩna waku nĩ kĩna githĩ ti ũkome. Yes. We wakoma. Ndũngĩkoma. Wona toro. Asa na nĩ nyũmba ena wathiĩ nĩ gũthiĩ ndũkuareke iwo. Uthiĩ nĩ kũmũikarĩria. Atũyagĩra ng'ano icio harĩa hetagwo anti. No aharirika. Arĩa gĩcobo. Arĩa gĩcobo. Nĩ arĩ mũgĩthi. Boyfriend yake arĩ mũgĩthi. Arĩ na maũndũ ma uganga. Nĩ muganga kutoka mama. Rĩu aragia atĩrĩrĩ. Bana bwe ajuragia atĩ sasa imo kama mtu ako na hizo mavitu kwa nini aniambia niende nikalale? Si ako protected.
Tondu mundu ucio ndagitigira kuiywo. Wina nyamuira. Ndaraire. We urare. Aca. Ndaraire. Na hau kianda riu koguo ri tene kurari kamutu na ndie kana gagithirire no no waigua muthoni atwira gwake ona agithire ati mundu atigane ni kuburi utiga wacio okia kuburi kibaki atika ngwiciani mahonokire tondu ngero ria matugerithitie ri ari nene na ndimenya nao ningi kuria ma andu acio nao kuburi cia hindi ona cio ciari o kuburi fani tondu yona muicie kahingo Yari niko na thina kuhingura na nikoraga ati nginya broti nyingi riu nigetha uingire ni safi broti nyingi riu security iko sawa security is sawa no kwata guthie na tane kageti kau kanini ati ahingago kaba kaingira mundu kana ma plastic go daba wakora mutumia akwa cenjanirie kiratu giaku wendete na gakumuthi kamuratina kana kiratina gege ya gwithamba cenjanirie kiratu giaku kana nyau aregerirwo nyau acenjania na thuti yakwa te thuti utagikiraga na kinyamu giki ya gwikira nguo ati ciina giko kibaketi kiu kana na indo ciaku cia bata riu cati ona wekirire rina wamikirire rita rimwe kuma mundu waneanie cati ire yari na mbia niho ahithaga akineana igoti riu ateirwo muthenya ucio ukumute rĩarĩ na 7,000 7,000 ihinda rĩu nĩ kuga atĩa rĩarĩ na 7,000 woguo ihinda rĩrĩ I don't know ndigwĩciria kũririkana niĩ ndoka Nairobi ndaiyĩtwo kũrĩa Mathare North kũu nĩ ũtũragia rũgano rũu no ndũĩ nawe wagĩtuĩte atĩ kũu nĩwe ũrama-supply na Saudi wakĩandĩkwo mũcara wa mbere nginya ũngĩagũrire kĩrendio kĩrĩa kĩnene kĩarĩ na matawa speaker kĩu gĩathire gĩkĩaragia kĩu acio nĩ manikaribicire Nairobi wega makuĩte nguo o ũrĩa wacigũrĩra kũrĩa Isiringa gĩetagwo Garissa Road ndaumĩte gũcigũra na ndagũrĩte nginya mbagi njerũ ya gũcikua woria kĩatĩka nĩona mũndũ aingĩra aca njĩire tũthiĩ harĩa ha NYS tũgethe anake moka macanji nyũmba icio andũ acio rĩ mamenyete atĩ andũ au tũrĩ kuo ona mamenyire atĩ nĩndaingĩria nguo njerũ mũndũ amenyaga maũndũ macio mothe rĩ kĩatĩka irarĩ ho tene irarĩ criminals nĩ mahithia mũno makĩatĩka macio nĩo makoragwo na tũndũ tũu twakũmenya we wĩ kuo ũingagĩra thaa cigana umaga thaa cigana walikuwa wanajua mamenyaga no raigua kuri uraiywo ni ngoroba ya kana 4th floor koguo no nginya andũ hihi nĩ marĩikũrũka na rũcinĩ ũkaigua gĩkwĩra atĩ unajua ile number 40 yule kijana anafanyaka kwa redio waliingia haya na wamefanya madhara wameiba sana unajua naye amefika saa 2 asubuhi ndio ananipigia sijui alikuwa amelala wapi sasa mimi nilikuwa nimelala ningejua aje nani anaiba Emogaka na gutiakere nginya ma CCTV iko gutiari mafurati macio matiakoragwo aca akora tuinya mutwaku tu wothe tuthie tukona nyumba nĩ theri mutungi wa ngasi uraikũrũka atia ici ingĩ nĩ mohaga na macuka morĩrĩ tocio awona macuka morĩrĩ gativi cuka-inĩ orĩrĩ tuindo tũrĩa karendio cuka-inĩ orĩrĩ tũkua tũratũ marĩa metagwo makĩrĩa matibarĩki nĩ matibaradi maku magekĩrwo cuka-inĩ orĩrĩ mũndũ ũcio akaima hana atĩa agĩkuĩte ngwĩciria magĩikũrũka rĩ kĩatĩka agakĩmera na cia maitho magũcoka marengane thutha-inĩ baadaye. No, it used to be like that. Yes. Yeah, I don't know whether it has really changed. Nĩ hinya mũno thikũ ici ũhoro ũcio wa kũiywo nyũmba rĩ ndirega kũigua karũgano kau no ningĩ gĩtonyete kwa mũndũ agũtigĩire ũkaigua gũkwania ng'unda rĩ kũguo nawe ndũngĩkoma nĩ boyfriend yaku na hĩndĩ ĩrĩa kuo mwĩnake waigua wamũria ndanakana ithe ndikũ tũire ngomete kumia ketatũ niĩ ngomete kumia ketatũ werĩkĩ wekoma we. We're not one thing, we're many. Hustlers.